Itũra-inĩ rĩa Mũgumo Nyandarua nĩkuo Maureen Waigumo ahurũkirio andũ a bamĩrĩ yake arutani o hamwe na arutwo thukuru-inĩ wa mũthingi wa Mũgumo makĩmũririkana ta mũrutwo ũrarĩ na kĩyo mathako-inĩ. It was a sad morning. We had the heartbreaking news that you are no longer with us. You are gone and gone forever. If our tears could bring you back, you would have been with us here. As we celebrate you, a life you ever lived, we are alone on our way. We will meet someday. Your footsteps still alive to follow until we are alive. Remember us as we remain, as we remember you in telling. Atongoria a ikĩro citiganĩte nĩ makũmithĩtie ngero ĩyo na makoria honge cia ũthuthuria gũtigĩrĩra ageri ngero ĩyo nĩ matũngio ihera rĩa watho. Turenda gũkondem gĩko kĩu. Nyandarua tũkoretwo na ikuũ citagĩrĩire. He mũtumia ũranyitirwo nake wa mĩaka 80, hena kana ke haha Sheba kana ga 4 years. Ciiko icio nĩ cingĩhĩte na nĩ tũrenda kuga ũhoro ũcio nĩ ũkwenda ũthire na nĩ tũgũkondem maũndũ macio tondũ kwĩna thĩna. We have to address mental issues iria ira affect andũ aitũ tondũ tũtingĩthiĩ na mbere na kũnina andũ aitũ. Tondũ tũtingĩgĩtĩkĩra ningĩ tũmaya thikũ twendi wanu ningĩ nginya mũndũ wĩ hau to suspect acio na manyitĩtwo amwe no itũra rĩrĩ. Tũtikwenda mũndũ ũmwe aherithia andũ okay. Niĩ ndĩreyũria atĩrĩrĩ mũtungatĩri. Mũndũ ũyũ tondũ niĩ ndathiĩ mocarĩ. Ndona mwana ũcio ndamuona ndacoka rĩngĩ. Wewe ulikuwa umeshika huyu mtoto wapi? Shame on you. Shame on you. Mũirĩtu ũcio onekanire oragĩtwo thikũ ĩmwe thutha wa gũtũmwo nduka-inĩ na mwĩrĩ wake gũtiganĩrio mũgũnda-inĩ wa gukawe. Njuge family ĩyo nĩ ndamaheire a lawyer na nĩ ngũbuatĩrĩra maũndũ macio to the very end na kĩhoto kĩa Maureen nĩ gĩkuoneka na niĩ ndĩ ta mũtongoria nĩ ngũthiĩ na mbere na gũsupport maũndũ marĩa mara affect women and youth and particularly the girl child. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.